Ciira wa ungumania wa kigena gia ciringi mirioni magana matano ma mirongo inana na inyanya uria ugumiire ngabana wa Kiambu mutumia wake na ekuirwo angi niguo utumite ngabana Waititu ahingirwo rumande njera-ini ya industrial area thutha wa igoti kuga no arekirio na mbondi ya mirioni mirongo itatu kana mirioni ikumi na ithano mbeca baribari. As for the first and the fourth accused, therefore, he shall be released on depositing a cash bail of Kenya shillings 15 million in the alternative a bond of Kenya shillings 30 million plus a surety like amount. Mutumia wake nake ahetwo bondi ya ciringi mirioni ikumi kana ciringi mirioni inya mbeca baribari. Kugerera wakiri wake ngabana Waititu ni acoketie ciira riko igoti-ini inene akienda mbeca na bondi icio irorwo ringi. Hamwe na uguo no arenda igoti inene rirore ringi itua ria kumwikirira mukana wa kuoneka wabici ta ngabana wa Kiambu o nginya riria ciira ucio wa ungumania ugathira. Accused persons who are employees of the county government will not access their offices during the pendency of this criminal case. The rest of the accused persons are also barred from setting foot in Kiambu County offices. Ihoya rĩa ngabana Waititu rĩa kũũria mũigana wa mbeca na mbondi irorwo rĩngĩ rĩgathikĩrĩrio mũthenya wa gatano kiumia gĩkĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.